Rĩrĩa Kenya makoretwo magĩkaya kuma na kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Ndia na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri George Kariũki nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto kuma na itua rĩrĩ. Kariũki augĩte thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa maguta ũcũngĩirio nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ wa Iran kũrĩa maguta mageragĩrio nĩguo makinye bũrũri-inĩ. Ũhoro wa maguta, ithuĩ twĩ mabũrũri marĩa metagwo net importers a maguta. Na tũkĩ import maguta, tũ importaga maguta bũrũri mabũrũri-inĩ marĩa makuhanĩrĩirie na Iran kũrĩa kwĩna mbara. Ũhoro wa maguta ti mũhũthũ ũrĩa andũ marenda gũtua atĩ mũnene wa bũrũri no arũgame auge aca maguta maume ciringi 200 moke 100. Ona angĩenda, ona korwo nĩ ende ndangĩhota. Na nĩ njũĩ we no ende nginya moke ciringi 50 no ndangĩhota. Tondũ woya thirikari ũkoraga thirikari ĩna commitment. Woya thirikari nawe ũgekĩra commitment ciaku. Kariũki akiuga mabũrũri tũrigainie ta Ethiopia matirĩ na maguta, ĩndĩ thirikari ya Ruto ĩtigĩire bũrũri wa Kenya ũrĩ na maguta ma kũigana na Akenya matiratangĩka. Mũmbunge wa Ndia agĩũkĩra arĩa makoretwo makiuga magoti mathengio harĩ thogora wa maguta, akiuga mbeca ici nĩcio ikoretwo igĩtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara. No o kanua kau kauga maguta meherio kĩrĩ igoti, noko kariuga reke njakĩra barabara, barabara ĩno ĩragire gwakwo nĩkĩ? Ũguo nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ ũrenda kũ balance wega, kũigananio wega, tũkiuga maguta magwe, reke tũcoke tũmenye atĩ maguta macio hau noho ũraruta, thirikari ĩraruta mbeca cia gũtwarithia ũthii wa mbere wa barabara na gwĩka maintenance. Kariũki ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto augĩte rĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ na nĩkĩo maranyita mbaru thirikari ya President William Ruto kuona hau nĩho harĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na ithuĩ nĩkĩo twaugire ithuĩ tondũ mwatũheire wĩra wa mĩaka 5 na mũgĩtwĩra tũrute wĩra na thirikari, na thirikari ĩno nĩ inyuĩ mwathurire, tũgĩtua itua atĩ tũgũikara hau thirikari-inĩ, akorwo thirikari ĩna mahĩtia tũkarutĩra thirikari mahĩtia twĩ thĩinĩ, no ti kũruta mahĩtia twĩ kũrĩa nja, tondũ tũngĩruta mahĩtia twĩ thĩinĩ hau nĩ tũgũteithĩka. Korwo nĩ ndendire njuge rĩu ndikwenda ũhoro wa kũruta wĩra na thirikari, reke thiĩ, rĩu ndingĩrarũgama haha ndĩ chairman wa barabara, mheshimiwa Kĩrũgathuku akanjarĩria na lugha yakwa, ona ndaranjarĩria na gĩthweri, akanjarĩria na lugha itũ, nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.